Tareki ni nyanya mweri ni wa mwania thenge umuthio ni gatatu ga kiumia tugagicokia ngatho ni gukorwo withurire ceceni ino ya Kameme TV no ta mutugo ni twagiuka niguo tukumenyithie maria matinda makihanika thiini wa icigo itiganite cia bururi ni mwihoko witu wigutindia thayo na hoini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike mamwe ma maria turi namo. Matemo ma mohoro Matuuraini. Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya? Githagathago kiria kigumeire gavana Kawira Mwangaza kuoya mwerekera mweru thutha wake kuhinyiriria ati maabitha borithi nio mamuikirie ngono itũra-inĩ ria Ruiga imenti ya gatagati kuria kuheanaga ng'ombe ona gutuika borithi maugite Kawira niwe wĩingĩrire ngari-inĩ ya borithi akienda kumenya kuharaganio kwa mucemanio wake. Mubunge wa Mavoko Patrick Makau kuga ndari nondu o wothe wa gucukirwo iguru rigie ngucanio ya mugunda wa Portland guko abunge kuma ikamba-ini makienda Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos wa Vinyandeti mathuthurio. Na borithi mwena wa Githunguri kaunti-ini ya Kiambu kuhithukia ng'ombe 6 cia iria iria iraiyĩtwo tuko wa iyo guku ekwirwana magĩikio ngono kuria ng'ombe icio irahithĩtio. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Muca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko tũkĩambĩrĩria kũhungura matũra-inĩ maitũ nĩ kuma na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Ruiga Kariene kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩa gavana wa kaunti ĩno Kawira Mwangaza aingĩrire ngari-inĩ ya borithi na kuga nĩ mũikie ngono no maabitha borithi mauga nĩ maheni. Gavana niwe wĩingĩrire ngari-inĩ ya borithi arĩ wũika. Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ kĩambĩrĩirie rĩrĩa maabitha borithi maharaganirie mucemanio wa gavana wa kuheana ng'ombe rungu rwa mutaratara wa Okolea uria warugamirio ni minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ni atumurire gĩcanjama itũra-inĩ ria Ruiga mwena wa Kariene rĩrĩa aingĩrire ngari-inĩ ya borithi na kuga nĩ mũikie ngono gũkũ nao maabitha borithi makiuga nĩwe wĩingĩririe ngari-inĩ yao thutha wa gũthararia mũcemanio wake. Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ ciamariro ciambĩrĩirie kũrirũka rĩrĩa borithi mekinyirie na maharagania mũcemanio wa Kawira wa kũheana ng'ombe kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe mwena ũcio rungu rwa mũtaratara wake wa Okolea, nake gavana aingĩra ngari-inĩ ya borithi akienda kuonana nĩ ikio ngono no borithi marega kũrurumia ngari. Kũringana na mbica ici Kawira nĩ aronekana arĩ ngari-inĩ ya borithi marĩ na andũ angĩ nginyagia mwana wa rũkenge. Haha Kawira agateterithia nĩ mũikie ngono na ndekuma ngari-inĩ ĩyo atamenyete no gũtũmĩte borithi. Tulikuja na department ya livestock hapa tukaendelea na mradi wetu, askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Akuja kuwa na makelele, akuja kuwa na shida yoyote, na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari. Mimi nawaomba mwenye aliwatuma atuambie nani aliwatuma. Thutha ũcio nĩ acokire uma ngari-inĩ na ekĩra ndũmĩrĩri nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akiuga nĩ arekererio. Sijafanya makosa, mmenikutia kwa nini? Nafikiri kuna mtu alishika madam. Mbona mnatumiwa vibaya na wanasiasa? Hakuna madam. Kũringana na arũmĩrĩri yake Kawira aranyamario nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Na mnajua kuna maneno inaendelea hapa, maneno ya impeachment, ati atolewe kwa kiti, ati afukuzwe. Na hii maneno mnaona hapa ni moja ya hizo vitu wanatafuta, ya kutafutia gavana Kawira nini? Mashinda. Ya kutafutia gavana Kawira makosa. Ndio wamulimbikizie hizo makosa, ndio waweze kumfanya nini? Kumfukuza. Mũtaratara wa Okolea nĩ wĩrĩga kũrũgamio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki thutha wa ngahĩha gũtumũka itũra-inĩ rĩa Makiri mwena wa Igembe South kumana na ngucanio cia gĩũteti gatagatĩ ga Kawira na munini wake Isaac Mutuma. Wale watu wote ambao walifanya ile kisirani yote ambayo ilitendeka hapa tutawachukulia hatua na tutapendelea upande wowote.
maya mokite thiku imwe tu thutha wa mutongoria wa aria bunge-ini ya kaunti ya Meru Evans Karia gutemania riendekithia ria kuhagura kawira ta gavana wa Meru riria ririta ria keri thiini wa mwaka umwe. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ nĩ gatagati ka andũ 30 arĩa marathĩtwo mekinyie wabici-inĩ ya DCI na nĩ mahũngirwo mahũri thutha wa gũkuruhanio na ũhahami wa mũgũnda wa kambuni ya thimiti ya Portland na gũcũngĩrĩria kũmomorwo kwa nyũmba cia andũ arĩa mendeirio mũgũnda ũyũ. Ndũgamano ĩno nĩ tumũrĩte njatũkano gatagati ka atongoria a kambĩini amwe makĩenda arĩa makuruhanĩtio na ũhahami ũyũ moerwo ikinya rĩa kĩwatho na oho makĩũria Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos wa Vinyandeti makuruhanio harĩ ithabu rĩa andũ arĩa marathuthurio. Omomori wa nyũmba mũgũnda-inĩ wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya East Africa Portland mwena wa Athi River no ũrathiĩ na mbere thikũ ya gatandatũ na andũ arĩa mahutĩtio nĩ omomori ũyũ mauma wabici-inĩ cia DCI mwena wa Athi River kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Andũ aya arĩa mararĩ mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa nĩ wa eka 4,268 megũbataragwo mandĩke ndũmĩrĩri cia mũtaratara ũrĩa mũndũ ahũthĩrire kwĩgwatĩra mũgũnda, njĩra iria mahũthĩrire harĩ kũrĩha na monanie ngirimiti. Atugacunga muherano riboti ĩgiĩ ũthuthuria mũgũnda wa thimiti wa Portland. Tũgĩcokerere o riboti iyo ya mwandĩki witũ Gitau wa Wanjikũ kũrĩa mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ nĩ gatagati ka andũ 30 arĩa marathĩtwo mekinyie wabici-inĩ cia DCI na nĩ mahũngirwo mahũri thutha wa gũkuruhanio na ũhahami wa mũgũnda wa kambuni ya thimiti ya Portland na gũcũngĩrĩria kũmomorwo kwa nyũmba cia andũ arĩa mendeirio mũgũnda ũyũ. Ndũgamano ĩno nĩ tumũrĩte njatũkano gatagati ka atongoria a ikamba-inĩ amwe makĩenda arĩa makuruhanĩtio na ũhahami ũyũ moerwo ikinya rĩa kĩwatho na oho makoria Kalonzo Musyoka na gavana wa kaunti ya Machakos wa Vinyandeti makuruhanio harĩ ithabu rĩa andũ arĩa marathuthurio. Gitau wa Wanjikũ nĩwe wĩna riboti ĩno. Rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa andũ 30 arĩa marekwĩrwo gwĩkuruhania na ũhahami wa mũgũnda wa makĩria ma eka 4,000 wa kambuni ya thimiti ya Portland. Ũmũthĩ mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau agĩkora haceke. The MP you masterminded, you are already crucifying me without knowing. I want to tell you I'm a very bitter person. Mathaa manini thutha wa gwathwo gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri, Makau na kĩhĩri kĩa mawakiri na ateti nĩ mekinyire wabici-inĩ cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu Road kũrĩa ahũngirwo mahũri makĩria ya mathaa mana. In any way you find Makau involved, let me be held culpable. But because I'm speaking for people of Mavoko, nobody is going to gag me. You cannot issue judgments on technicalities. The law is very clear. You have to go to substantive hearing. It is encouraged for land matters even to visit the property. Makau oigĩte ndekuruhanĩtie na ũhahami ũcio na kũhinyĩrĩria honge cia thirikari iria cianyitire itemi gũthuthurio na ikinya rĩa kĩwatho rĩtacũkio. If these titles were fake, why did it take it 10 years for the Ministry of Lands to prove that Aimalu Kenya was fake and that of Portland was okay? Ũhahami wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio momori wa nyũmba, thibitarĩ na mathukuru nĩ ũtumũrĩte ngayũkano ya atongoria ikamba-inĩ. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka na ambunge angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩũria Makau na aruna ake makue mũtharaba wao. Seen a letter that I am aware of that was raised through a consultation and the governor then in 2015 raised this matter. He said that there are leaders who are on looting spree. They are not looting but grabbing spree, and the matter needs to be investigated. Today I was shocked to see the name of only one member of parliament in the list being investigated by DCI. This man, Honorable Makau, is just being used. There are big names from this popular party behind Makau. Musyoka nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kathiani Robert Mbui na mũrunawe wa Kagundo Fabian Muli makĩrota ũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na ndũgamano ĩno ya Portland kũrĩa morĩte Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos wa Vinyandeti onao makuruhanio harĩ ithabu rĩa andũ arĩa marathuthurio. Kitu imehappen Machakos, East Africa Portland, cement,
watu wa chama Wiper watoke nje na wakodem. Ni wao wameanzisha, wakaenda wakachukua their supporters, wakaingia East Africa land, wakagrab na wakauzia investors. This is an affront to the campus by Kenya Kwanza administration, and we cannot accept it. Mĩario ya atongoria nĩonekanire kũraraka Makau na seneta wa Makueni Dan Maanzo makienda aya metheme na ndeto citarĩ na kĩene. I have seen people saying, oh Kalonzo, oh Wavinya, oh Makau. My friend, this government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible. Thutha wa Kenya kũrwo nĩ thigino ya ũrĩtana rĩa kũrĩhwo hathara nĩ yumĩrĩtie atongoria makĩonekana kũgayũkana no wagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo ũyũ. These people have masqueraded as owners of this land, duped Kenyans, must be held responsible. Their property acquired, their property sold, so that we can compensate these Kenyans. Thutha wa ciĩko cio hami na wĩici wa mĩgũnda bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka na gũkuruhania maabitha anene thirikari-inĩ, rĩu rũhonge rwa DCI nĩ rũrũmĩte kĩni gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yahuka. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Nĩ ngatho mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo. Ndũgatege tũre mũtambo, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Tugagicokereria oro ringi ngakunyita ugeni andu aria mahutitio ni umomori uria urathie na mbere mugundaini wa kambuni ya East African Portland Cement umuthi mauma wabici-ini ya DCI mwena wa Athi River kwandikithia ndumiriri cioria mundu egwateire mugunda mbeca iria o mundu arihire na monanie maratathi ma ngirimiti ya kwendaniria mugunda njira iria mahuthirire kuriha na oho aria marakite maheane muigana wa hathara iria o mundu atungitio. Andu aya ni matariirie kigiriko kiao na ruo runene ruria matigitwo naruo makiuga matiui uria megucoka kwirugamia ringi. Umomori wa nyumba mugundaini wa kambuni ya uthondeki wa thimiti ya East Africa Portland mwena wa Athi River no urathie na mbere thiku ya gatandatu na andu aria mahutitio ni umomori uyu mauma wabici-ini cia DCI mwena wa Athi River kwandikithia ndumiriri. Andu aya aria marari mugundaini uyu uria ni wa eka 4,268 megubataragwo mandike ndumiriri cia mutaratara uria mundu ahuthirire kwigwatira mugunda njira iria mahuthirire hari kuriha na monanie ngirimiti ya kwendaniria mugunda na aria marakite na ni maramomoreirwo mandikithie muigana wa hathara iria mundu athiete. Maiyuirwo ni ruo runene maugite mari na mwihoko ruhonge rwa DCI ni rukumateithia kurihwo hathara yao kuria matariirie kigiriko kiao na uria aingi ao meimite niguo mundu acenjie muturire wake no undu wa kiha makiria ni ati matigitwo na ngombo cia bengi kuria megukorwo makirihira mbeca cia kindu matari. Utabeli walikuwa wanatutabeli kwa sababu tukinunua walikuwa wanatuambia tuchenge ndio watu wakwe wengi, kwa sababu ikiwa empty government inaweza ichukua. Nimenunua 1 acre 1.8 na nilikuwa nalipa installment through bank. Hiyo pesa tulikuwa tumeungana kikundi, so tulikuwa tunataka tujenge kila mtu at least apate mahali pa kuishi. Ni matariirie magurire migunda ino kuhitukira mabengi na amwe makiriha kuhitukira M-Pesa kuri andu aria mamendagiria kana thothaiti na wakumakania ni ati share certificate iria maheirwo ciandikitwo rungu rwa Comorock Society ona thengia wa thothaiti ya Aimi Malu Kenya aria maugaga ni wene mugunda uyu kuhotwo shira-ini wigie mugunda uyu. Kuna wale watu walikuwa wanachunga hiyo shamba lisinyakuliwe. So wale walikuwa wamechunga shamba walikuwa wakipewa, wakikatiwa portion. Kwa hivyo sisi tuliambiwa ni wao wale wamegawiwa na kampuni kama society. Amwe mendagirio broti ya 50 by 100 na shiringi 300 guku angi makiriha nginyagia shiringi 800 makiuga riu matigitwo matari na muteithia thutha wa kurwo ni thithino yao ya miaka mingi kuona amwao maigithitie makihuthira mbeca ciao cia tunyungu na magiaka nyumba cia gukomborithia. Ya kwanza nilikuwa 200,000, ya pili nikanunua kwa niaba ya wanamuziki nikanunua 300,000 na nikajenga na 1,100,300 ukiongeza fencing inakuja 2,000,000. Hapa ndio tunatarajia kutakuwa na matunda ama kutakuwa na mwelekeo kwa sababu sisi hatuna uwezo. Tukiangalia hiyo rand ni kubwa na watu wenye wameinvest hapo ni wengi. Nona thengia wa kambuni ya Portland kuga ikoretwo ikiheana mikana andu matikagure migunda ino kuri na andu maragurite mweri uyu na mari na maratathi ma bengi aingi riu makiorota thirikari ni kwaga gutacukia ikinya o kuma kiambiriria riria mendagirio migunda ino makiuga matingithiete hathara ino yothe. Wabici cia DCI kuri andu aya marathie kwandikithia ndumiriri iri hinguragwo kuma thaa 2 cia rucini nginyagia thinacara cia hwaini kwa ihinda ria ciumia 2. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Kanjo ya igeranio bururi-ini NEC ni yaniriire ni hariirie gutabania mihang'o ya kunyabara igeranio cia KIPSEA, KILEA, KCPE na KCSE cia mwaka
wa 2023 kuringana na ndumiriri iria erekereirio ni Ministry ya Githomo. Maabitha 1,700 kuma ministry-ini ino magakorwo magithurima mihango ya igeranio ici niguo kuhitana na ciiko ciothe cia uici wa igeranio undu umwe na kung'ethanira na mihinga o yothe iria ingiyumiria hindi ya igeranio ici. Rere kigeranio gia KCSE gitanyitwo kwambiriria tariki 23. Rehearsals cia kigeranio giki igatafanio tariki 19 mweri uyu. Rere nacio igeranio cia KIPSEA, KILEA na KCPE igitanywo kwambiriria tariki 30 mweri uyu. Kanjo ya igeranio NEC ni heanite mwihoko wa wihariria wao hari kunyabara igeranio ici na njira igwete. Igeranio ici igakorwo ikenyabarwo ni maabitha 1,700 kuma ministry-ini ya githomo, kamiti ya kwandika arutani TSC, ruhonge rwa githomo rwa kimabũrũri UNESCO, KICD, maabitha kuma ceceni-ini cia mathomo ma mathabu, science na uthundũri gĩtaro-ini kia Africa, ruhonge rwa KEMI, KISE, ruhonge rwa andũ arĩa marĩ na mawathe, KIB, KEPSHA, NAT, KUPET, ruhonge rwa njera hamwe na honge ingĩ 8. Ndumiriri-ini ino ĩrĩerekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro, mwandĩki mũkarũ ministry-ini ino Belio Kipsang nĩoritie maabitha ya kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ya kũnyabara igeranio ici na gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe nĩ yatwarithio na njĩra ĩgwete. Gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa NEC Professor Julius Nyabundi akĩũria maabitha ya kũhũra riboti o yothe ĩgiĩ ũici wa igeranio o rĩo. Hamwe na ũguo, kanjo ya igeranio nĩ irekereirie indo itiganĩte iria ciĩkĩrĩirwo mũkana kũhũthĩrwo hĩndĩ ya igeranio ici, arĩ hamwe na thimũ cia moko, thaa cia moko cia kĩrĩu, kompyuta, kamera, karamu ga kwandĩka kena kamera, mondo, iratathi o rĩothe rĩngĩkorwo rĩandĩkĩtwo, thaa o yothe ya guoko, calculator, kana mũndũ gũkorwo arĩ na maandĩko mwĩrĩ-inĩ wake. Mwaka ũyũ nĩguo arutwo a mũthia megwĩka kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa 844 thutha wa thirikari kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC hamwe na CBA ũrĩa ũgakorwo kĩambĩrĩria igana kwa igana mwaka ũkĩte. Mwaka ũyũ arutwo a secondary 9,360 kuma thukuru-inĩ 10,651 nĩo megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE, gũkũ arutwo 1,115,315 kuma thukuru-inĩ 28,533 cia mũthingi magĩka kĩgeranio gĩa KCPE, na arutwo 1,282,578 nĩo mageka kĩgeranio gĩa KIPSEA kuma thukuru-inĩ 32,584 gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ruhonge rwa uramati na wendia wa macani KTDA nĩ rũgũrĩte mũigana wa tani 47,800 cia bataraitha ya NPK kuma bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi a macani bũrũri-inĩ kũgũra bataraitha ya thogora wa thĩ. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ wamũkĩrire meri ĩrĩa ĩgũkuĩte bataraitha ĩno kuma bũrũri-inĩ wa Russia, kũrĩa ahithũririe atĩ meri ingĩ ta ĩno kana meri ĩngĩ ta ĩno nĩtanyĩtwo gũgakinya gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi othe nĩ mahota kũgũra bataraitha ĩno. Mwaura Wagunya na riboti makĩria. Mũbango wa thirikari wa kũhũthĩria arĩmi ngarama ya igũrũ ya bataraitha nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa meri ĩrĩa ĩrakuĩte mũigana wa tani 47,800 harimo makũnia 956 ma bataraitha gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Russia. Minister wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mithika Linturi ũrĩa wamũkĩrire mũrigo ũyũ augĩte bataraitha ĩno ĩgwĩkĩrwo makũnia-inĩ gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha mbere ya kuĩtwo nĩ mũgithi nginya mũciĩ-inĩ wa Nairobi na kaunti-inĩ iria ingĩ hatarĩ kuongerera thogora wayo kũrĩ arĩmi. Meli ambayo imefika imebeba tani 47 47,000 metric tons ya fertilizer ambayo imefika. Hiyo ni kama ngunia 954 hapo ya
fertilizer ile inaenda kupeanwa kwa wakulima wetu. Meri yake ĩrĩoteno ĩtanyĩtwo gũgakinya ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩrĩ ho rĩa mũigana wa tani ingĩ 48,000 cia bataraitha gũkĩringithanio na mũigana wa tani 95,000 cia bataraitha ĩrĩa ĩbataranagia nĩguo gũkinyĩra arĩmi othe bũrũri-inĩ. Na hii ndio meli ya kwanza kufika. In another 2 weeks meli ingine inafika, and we expect in this from now on up to the month of November our farmers in the tea sector will be able to receive enough fertilizer for application in their own farms. Igũrũ rĩo Linturi nĩeranĩire mũbango wa thirikari kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi nĩguo kũmahe thogora mwega. Kuona nĩ maigĩte keheri mũigana wa ciringi bilioni 4 nĩguo kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi na thogora ũtanyihĩire ciringi 4,000 harĩ o ikonia. Government has seriously subsidized the cost of fertilizer, which is a serious component in the pricing of cost of production. So, as far as I'm concerned, the country is doing well. Our farmers are performing better than now, and even if we were to sell, they are made at 5,000, 5,400, 4,500. They are making better money than that what they used to do last time. Girivotera Kameme TV, Jitogo Mora, Wagunya. Nĩ ngatho Mora Wagunya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwĩroreri twagicokia ngatho nĩwe gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma thaa ĩmwe ma kũhungura matũra-inĩ maitũ. Tũkĩrĩ na mangĩ marĩa tũgũthagathageire mariku na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra na Kimani wa Ngũnjiri. Tũgagĩcokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku, Ngai hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. When driving, maintain the required speed limits to ensure your safety and that of other motorists. Keep left, stick to your lane, and maintain lane discipline. For your safety and that of other road users, never drink and drive. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Apostle Teresia Wairimu Njega manyitanire na Synagogue of Hope Church Kasarani ni maragwitira Shiloh Conference Week kwambĩrĩria tarĩki 15 o nginya tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ nginya thinacara hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Kasarani kũrigania na kwa Dio. Ministering guest ni Bishop Emily Wangoi na Apostle Dunston Mamboya kuma Tanzania. Ni Apostle Teresia Njega wa Synagogue of Hope Church Kasarani agĩgwĩtĩra Shiloh Conference Kasarani kũrigania na kwa Dio. Naguo mũthenya wa Sunday makĩrĩkĩrĩria tarĩki 22 nĩ gũgakorwo na kĩgoco kĩnene kĩrĩa gĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV. Nĩ ũkeyumĩria. NIBS Technical College ni college ĩrĩa ĩtongoretie gũthomithia na kũhe mbeũ njĩthĩ skills cia kũrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Na rĩu kana gaka tarĩki 19 nĩ marakũmenyithia atĩ mena graduation nene mũno ya arutwo makahumbwo thũmbĩ thutha wa kũhĩtũka igeranio ciao. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV na K24 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũnyitanĩre tũkũngũĩre mbeũ njĩthĩ ĩkĩingĩra waki-inĩ wa bũrũri. NIBS College, developing skills, character and competence.